Nĩ gĩkeno thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kirinyaga Central arutwo makĩria ma 600 makĩyandĩkithia na nĩguo makorwo makĩiyũkia mĩeke ya kothi cia moko kuma wadi-inĩ ciothe 4. Na anyiti itemi makiuga atĩ kothi cia moko gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ithiĩte na mbere na kũhingũra mĩrango kũrĩ mbeũ njĩthĩ na njĩra ya gwĩthondekera mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ oro hamwe na nja wa bũrũri. Bata wa kothi icio nĩ tondũ wa ũrĩa ciĩna umithio mũnene kũrĩ arĩa megũcithoma, nĩ ũndũ nĩ ikũmahe mawĩra na ihenya, matige gũtuĩka andũ a kũhoya na kũhinyĩrĩrĩkaga na kũhoya aciari mbeca, rĩu mahote kwĩrũgamĩrĩra kuma haha gũthiĩ na mbere. Tũkĩrĩ na ngatho nyingĩ kũrĩ mheshimiwa na nĩ tũkwĩhoka kũringana na ũguo arutwo acio maumĩra ũmũthĩ meyumĩria kinya ona angĩ mateyandĩkithĩtie rita rĩa mbere meyumĩria, nĩ tuona biũ ciana citũ nĩ mbataru nĩ gĩthomo kĩu gĩa technical skills. Short courses ici tũracitwara o bakuhĩ nao matĩrĩ botaga kuma kwao magathiĩ Kĩangũngũ kũrĩa cukuru yerĩ, kosi ici megwĩkĩra o kũu kwao cia makubĩrĩria matũra-inĩ, na kosi icio ciothe fully funded by the CDF funds. Na kũringana na mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki wa Gĩtare ũrĩa wanjĩtie tabarĩra ĩno, augĩte atĩ kũrĩ na mĩeke mĩingĩ ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria iganda-inĩ, ĩndĩ aingĩ matirĩ na ũgĩ wa kwĩgwatĩra mĩeke ĩno, gũkũ akiuga atĩ thukuru ũyũ nĩ ũtanyĩtwo kwambatĩrio ngathĩ nginyagia gĩkĩro gĩa gĩbũrũri. Tegũ ciana citũ ikoragwo gũkũ nĩ arĩkirie form 4 grade ĩrĩa anyitĩrĩte na bata kũmũtwara university. Tũrambĩrĩria kũrecruit ciana icio na nĩ tũrarecruitire ciana 680 mathome short courses. Nĩ ũndũ ta rĩu Kirinyaga Central nĩ tũrekĩra kambũro mathukuru, tũrenda ciana ithome, ciathoma ciambĩrie kũruta wĩra kinya kũu primary schools icio. Contractor acio mena wĩra maciandĩke wĩra, na arĩa megũkorwo magĩkĩra indo ta tiles na mamandĩke wĩra. Na no nyende kwĩra andũ a Kirinyaga Central kwahutia mbere ya ciana ta 300 makambĩrĩria kũthomithio Jumatatũ ĩno njũku. Augĩte atĩ kothi ici igũkorwo ikĩoya kahinda ka wiki 2 na thutha ũcio mũrutwo egwatĩre maratathi make na anjie kwĩrutĩra wĩra wake kĩũmbe. Atinĩte na Kirinyaga TVET nĩo megũkorwo magĩtũthomithia, no tũrugire nĩ ũndũ tũtirenda ciana mambĩrĩrie kũthiĩ ngarama ya maũndũ ma tigiti. Ciana icio ikathiaga kũthomithĩrio wadi yao, ciana cia Mũtira ikathomithĩrio Mũtira, ciana cia Kĩrũgũya ikathomithĩrio Kĩrũgũya, ciana cia Inoi ikathomithĩrio Inoi, na ciana cia Kanyeki-inĩ ikathomithĩrio Kanyeki-inĩ. Arutwo arĩa marathomera kothi ici makĩonania mwĩhoko mũnene wa gũtherema mawĩra-inĩ, makĩria rĩu kaunti ya Kirinyaga ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa kũrĩkia waki wa ceceni cia iganda. Engineer gũkorwo engineer arenda gũtiga engineer maingĩ kamũira tũthiĩte hau mbere, so twĩ haha kũmuonia kĩo gitũ na twĩta jamii tũbundithio na ithuĩ tũbundithia arĩa angĩ arĩa tuetwo kosi ya CCTV installation. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.